governance structure for successful implementation. I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. Nimekuja hapa kutoka asubuhi, nimekuwa stranded, nothing is moving on. Kenya Vision Workers Union would like to call off the strike action. Ni muroreri wa Noro TV haria uri geireka na karibu sana mohoro-ini maya mainoro hwaini goka ni matidia wega ona ithio no tatidia wega na guku Nairobi mbura ni nene na mbura ni kirathimo. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na mwaria na njira ya moko ni Liz Wangari. Karibu sana mohoro-ini maito mainoro hwaini na tukwambiriria na ndeto cia guku Nairobi kuria thirikari nene nirikitie gwikiranira kirore kia utungata na wa unyitaniri na utongoria wa kaunti ya Nairobi hindi igongona riria ritafaneirio thingire-ini wa iregi. Rungu rwa unyitaniri uyu thirikari nene igutigirira ukinyaniria wa motungata honge-ini inya ikihũthira kimanjika gia ciringi bilioni 80. Waweru wa Nyambura eno horo uyu makiria. Give them a round of applause. Igongona riria riririkanĩtie bũrũri mũthenya ũrĩa Governor Mike Sonko ekĩrire kĩrore wĩiguano wa kũheana ũtongoria wa Nairobi kũrĩ thirikari nene. Governor Johnson Sakaja acokete harĩa wĩiguano wa Sonko wekĩranĩirwo, ona gũtuĩka rita rĩrĩ wĩiguano ũyũ ũtatũkĩtio tarĩ wa ũnyitanĩri. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. The governor and his team must run the city of Nairobi. But I have an obligation as the President of Kenya to assist the city of Nairobi. If you have been to Uganda and you look at what is happening even at the airport, you will see that changes are taking place. Go to Luanda in Angola. Go to Zambia, Lusaka. We must break away from the comfort zone. This is the true spirit of devolution. Partnership between the levels of government. A lot can be achieved when we come together. Devolution is not a competition. Devolution is a collaboration. Ngirimiti-inĩ ĩno thirikari nene ĩgũtirĩrĩra ũkinyanĩria wa motungata honge-inĩ inya iria nĩ ũngania wa gĩko wa rũũĩ rwa Nairobi, waki wa barabara, ũikaro na ũheani wa maĩ matheru. Nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre, thirikari ĩigĩte kĩmanjĩka gĩa kĩambĩrĩria gĩa ciringi bilioni 80. I will direct the Cabinet Secretary for Interior to prepare and present within 60 days a framework for a dedicated Nairobi Metropolitan Police Unit. To work hand in hand with the Nairobi County Security. Mũbango-inĩ mwerũ kaunti ya Nairobi ĩgũkũrũgamĩrĩrwo nĩ Governor Johnson Sakaja, nayo thirikari nene ĩkĩrio maithori nĩ bata wa ndugia mamĩnĩsta Musalia Mudavadi. Mũbango ũyũ no ũrabatara kũrũngwo na njĩra ya gũtwarwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩguo ũhũre mũhũri. Thutha ũcio aikarĩri
makiraru na macoka mawira-inĩ orĩo mwandĩki mũnene wa KAU Moses Njema augĩte mateta mamwe ta kwandĩkwo biũ kwa aruti wĩra a gredi ya kana na gatano nĩ maroretwo gũkũ ministry ya wĩra ĩkĩigĩrwo mũrigo wa gũkĩonia kĩ maũndũ marĩa marabatara ihinda rũhonge rwa ndege KAA. Wangũi wa Mwangi ena ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru. Rũciinĩ rwa mũthenya wa Jumaine thikũ ya kĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio maũndũ maikarĩte mathararĩte kĩharo kĩnene kĩa Jomo Kenyatta Nairobi magana ma athii makagaĩrwo nĩ wa gwĩka kumana na mũgomo wa aruti wĩra a iharo cia ndege. Tulikuwa tunafaa ku take off at 10, so that means inafaa kuwa hawa dhali, but since tumefika tuambiwa please check in since kuna ni kama tuna
Ona rĩrĩa rĩgũirwo nĩ Mayori, Chantel Gachakaitwo ta mwana ũrarĩ mwathĩki na ũrĩa harĩte ũkristiano arĩ o mũnini. Maũndũ mangĩ matirĩ mohoro kumanya. Kuma Reteti Nyeri. President William Ruto ni oritie a Kenya metikire kwenda bũrũri wao na ona meka ũguo gũtirĩ mekora mathũkia rĩtwa rĩa bũrũri ũyũ amu nĩ mekaga kũrũna ya meka marehwo hatarĩ gũthũkia meciria nĩ mũtino konde gũtirĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. President arĩtie ya kũhumba thũmbĩ kwa arutwo a ũgacerũ kana NIS University wa mbere National Intelligence Research University bila mkora akiharĩria Rwanda. cia kũgacĩrithia ũgitĩri kuma nenda-inĩ, itoi, wĩici, kũhũthĩra nenda na mangĩ. Here at NIRU, Your Excellency, we developed our analytical muscles to see through the fog of war and the noise of information. We understand that in this new era of statecraft, a nation's greatest defense is not just in its hardware, but its strategic foresight. In 2026-2027 academic year, the university plans to admit another 100 students from 32 African countries. Ona kũhana ũguo, arutwo aya nĩ merĩgĩrĩirwo gũteithia mabũrũri marĩa maumĩte na njĩra nene kũhĩtũkĩra ũũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa mamũkĩrĩte. Itemi rĩnene arĩ gũtigĩrĩra arĩa othe marathomera gũkũ nĩ mamũkĩra mathomo ma gũteithĩrĩria mabũrũri ma Afrika kũng'ethanĩra na mogwati matiganĩte marĩa marokana na ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi,
Njĩtagwo Njenga Wambui. Kaunti ya Kiambu ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ũteti wa gĩconoko gĩa kuganĩrĩria irumi mũthutũkanio na kũmwe nginya kwaũrana nguo kwa atongoria kĩng'ang'a-inĩ. Athathaũri a maũndũ ma ũteti marauga atĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mbĩtĩka ici nĩ mĩtugo mĩũru ya ateti ya kũrĩha auganĩrĩria na aikari a Kiambu arĩa maretĩkĩra kũhũthĩrwo, na mĩtugo ĩno yarĩ kwĩthiĩ na mbere yaya gũkarĩkĩrĩra ĩrĩ mũtino ũkahutia andũ aingĩ. Waweru wa Nyambura ena ũthathaũri ũyũ. Mbica ici cia gĩconoko cia ateti marĩhĩte mũingĩ wa kuganĩrĩria mĩcemanio-inĩ nginya ĩkinyĩtio nĩ president na maabitha angĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ nĩcio cikoretwo cikiuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Wa ica ikuhĩ arĩ wa mũthenya wa mwambĩrĩrio igongona-inĩ rĩa kũrugũria waki wa kĩharo ũrĩa ũrahumbĩtwo riri nĩ minista wa ũrangĩri Soipan Tuya na mũrunawe wa mathako Salim Mvurya. Na nganja nini mbũkĩrĩre ĩno ĩrigicĩirie gĩturwa kĩa gavana. Rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie mĩeri 17. Gavana Kimani Wamatangi arenda gũtetera ikereka rĩake rĩa kerĩ, nake mũmbunge wa Thika taũni Arĩ Sing'ang'a arenda kũng'aũrania Wamatangi. Atongoria arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ marekwĩrwo atĩ nĩo makoretwo makĩrĩha mũingĩ nĩguo wĩkinyie mĩcemanio-inĩ ya kuganĩrĩria. Wamatangi amepata uoga, ameogopa kuja. Mwambie akuja banana na Mama Simba. Mama Simba akiguruma, Wamatangi anakimbia. Gavana wa Kiambu Dr. Kimani Wamatangi si muoga, na sisi wote tunajua hayo, na tunataka kuomba ya kwamba hii isiwe mkutano wa siasa. Huu ni mkutano wa development. Andũ aitũ nĩ atongoria twanakorwo nao ogĩ manahota kũhitha njaga itũ. Kuma haha twanjia gũcagũra atongoria matangĩhitha njaga nĩguo wanjia kũigua nginya rũrĩrĩ. Ithuĩ Gĩkũyũ kweragwo Gĩkũyũ nĩ mũĩ gũkĩra ũyũ, rũrĩrĩ rũu kĩanjia gwĩtwo tũgege nĩ ndũrĩrĩ, tondũ nĩtwakorwo nĩtwaga atongoria mangĩhitha njaga itũ. Andũ aya nĩmekwenda matige inegene rĩu na mamenye we become a spectacle. Rĩu tũroneka tũĩ an embarrassment to the rest of the world na the country, tondũ na arĩa angĩ mena differences cia gĩsiasa rĩ nĩ marahota gũkorwo harĩa hoka nĩ ũhoro wa kũrutithania wĩra, nĩ mararutithania wĩra. Athathauria maũndũ ma ũteti na wathani manyitĩrĩire atĩ mũtugo wa ateti wa kwaũrana nguo kĩng'ang'a-inĩ wonekanaga kũrĩ andũ matataũkĩirwo nĩ ũritũ wa iturwa iria manyitĩrĩire na ũrĩa cingĩguna mũingĩ wona metĩkĩra kũrutithania wĩra hamwe. Othe nĩmekwenda moke maikare meyũrie atĩrĩrĩ, mũkĩgucania rĩ mũraririkana mũraserve the same people. Gũtirĩ thibitarĩ ya mũndũ ũraserve atĩ nĩ ya national government amenye nĩ ya national government imũteithie, bata nĩ akore service. Gũtirĩ bara ũragera ũkaiga ĩno nĩ ya county government ngũmĩranga mwena kana mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ bara, urenda kĩharo, urenda maũndũ maya. No nĩkĩ kĩratũma mũtugo ũyũ wonekane o Kiambu? Toko nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na the worst manners. Otherwise politics nĩ interest, gũtirĩ mũndũ tarĩ na bata na gĩtĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, but I think nĩ tũkũnid to tone down, tutige gũkĩonekana ta kwĩna ũndũ mũnene ũkĩte ũtarĩ wonekana. Siasa ici nĩ ikoretwo ciĩ very acrimonious. No na mũingĩ ũrerwo atĩ ũrĩ na itemi ndereti-inĩ ĩno. Rĩrĩa andũ metĩkĩra kũrĩhwo nĩguo makauganĩrĩrie no gũtenderia maratenderia, mũtugo ũrĩa ũcambĩtie kaunti ya kerĩ harĩ ũingĩ wa andũ bũrũri-inĩ ĩrĩa yanaruta ma-president merĩ na atongoria megatũ marũngũ-inĩ matiganĩte ma ũtongoria wa bũrũri. Nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Gatagatĩ-inĩ ka ndereti ĩno, honge cia ũgitĩri, atongoria na aikari a Kiambu maratarwo manyitanĩre gũkinyia mũthia mũtugo ũyũ tondũ warekwo thiĩ na mbere mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene waya gũkarĩkĩrĩra na kĩũndũ gĩkarĩria andũ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio mũno Waweru wa Nyambura nĩ riboti ĩyo ya kuma kaunti ya Kiambu. Mũroreri ndũgathiĩ kũraihu tondũ marĩa twĩ namo nĩ maingĩ.
35 guthira kuru iguru no mariti uthaka uria wa guciarwo naguo tumaga moneke mahana uria mahana. Ndirenda menya ritwa ria mutumia ucio riu watumire we ukorwo ugikunyanira Raji Shwari. Ewe tiuko yukiao ndeto iria ciothe turaragia haria endurathire uramera. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kamomo gakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niguka gukwira. No mbere ndayari. Thogora Brotisha Fahari Homeschool ya Juja family. Ii no athire kuoya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarikia kuri hari. Ndianinire ona wiki cigana ona. Fikaro dekorete gukura. Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000. Goko farade jaga movire kuhotha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Materezeli Metakanyo. Rugano rugutuma urire no theke Ritu gakwa Mwenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo ugodo ni unajiteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandara na ithui thiini wa Inoro TV. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o matari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ni wega ni twacokereria na gikundi kiria Kenya Faraga uria utamburukia wa mahinya uratwarithio na mbere ni kiuritie magavana aria maruga ni makoretwo makiagagio ni maseneta maheane wira muiganu kuri honge cia uthuthuria nigetha makinya maria mabatie moyo. Gikundi giki gukiri uguo kiugite kuringana na gatiba magavana mabatie kunyafarwo ni maseneta na uguo ni mabatie kwa gwikinyia cikaro-ini hindi ria mabatarania. Gicimo Joseph no horo uyu makiria makiaria thutha wa giikaro kia hamwe atongoria ya agikundi gia kunyabara utamburukia wa mahinya maugite ni uhoro wa kieha magavana kuruta mukana wa kwaga guthurimwo cikaro-ini cia maseneta makigwatia gwitio mahaki. Bribery of public officials undermines the foundation of devolution. If true, both those who pay and those who receive bribes must face the full force of the law. As Kenya Devolution Civil Society Working Group, you are saying Kenyan citizens must address this. This is where we need Article 1 of the Constitution of Kenya to be evoked
to be put into practice. And we have a good opportunity between now and the elections in 2027. Moretie ruhonge rwa DCI hamwe na rwa kuhurana ungumania EACC kwambika uthuthuria wa maseneta na aria kuratuika ni maretia mahaki na kumohera makinya manyitikana na mahitia. We want EACC and we want DCI as soon as possible to actually take action. There are many. You go take your time and talk to people in counties. They'll give you stories about their experiences. Yeah. So between senators and the governors, sometimes you wonder who is telling the truth and who is telling the lie. Ameba maugite kuri na ungumania mukiruku na Akenya nio marekorwo gwatini wa kwaga gukinyirwo ni tabarira cia uthii wa na mbere maturaini. Wananchi suffers when accountability fails. Stalled audit means stalled accountability, and stalled accountability leads to stalled development. Both the Senate and the Council of Governors have sworn to duty to make devolution work for the people of Kenya. Secrecy must end. Oversight must be opened. CSOs must be given observer status. The people must be allowed to watch. Ningĩ nĩmoretie kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti kuongererwo mendekithia-inĩ ma bajeti ũndũ ũrĩa maugĩte magavana matikoretwo na kĩgĩna gĩa kũigana. County governments are underallocated resources. A case in point is the budget policy statement before Parliament, which has allocated only 420 billion to counties in the financial year 2026-2027, which is far below the CRA recommendation of 458 billion. Muingi ihinda-inĩ o rĩu nĩ ũrĩtio kũria atongoria arĩa mathurĩte ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna na kũrĩa mabatie gwĩtagia mathabu ma ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa kaunti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ maratarwo gwĩkĩrĩra mĩtugo mĩega na gũkorwo marĩ ehokeku mũtũrĩre-inĩ. Mataro maya maheanĩtwo gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ma arutwo 700 arĩa macagũrĩtwo nĩ bengi ya Equity mũbango-inĩ wa Equity Leadership Program. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. James Mwangi akĩranĩra atĩ bengi ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na tabarĩra cia ũkũria ona ningĩ kũrĩmĩra mbeũ ya ũtongoria. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ ikereka rĩ 17 rĩa mathomo ma ũtongoria kũrĩ andũ ethĩ mũbango-inĩ wa Equity Leaders Program rĩrĩa rĩrehete hamwe arutwo makĩria ma 700 kuma ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. Aya arĩ arutwo arĩa mekire wega makĩria kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku kĩa Form 4 kũrĩa arutwo 337 nĩ arĩa marĩ mũbango-inĩ wa Wings to Fly, nao angĩ nĩ arĩa mekĩte wega o harĩ gĩcigo kĩa ũmbunge. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro kambuni-inĩ ya Royal Media Linus Kaikai atarĩte arutwo aya kũgĩa na wĩhokeku ona gwĩkĩrĩra gwĩka wega ona rĩrĩa hatarĩ mũndũ ũramacũthĩrĩria. Integrity means being honest, consistent and morally upright. Kaikai agĩtũgĩria arutwo aya ningĩ akĩmathingata gũthara wĩthĩ wao na kũhũthĩra wega hatarĩ gũte mahinda. The time in your hands right now, that is the time you've been waiting for. Don't wait for later. Don't do things later. Do them now. Arutwo arĩa mamathĩte mataro maya magĩkenera mweke ũyũ. Ndĩrathomagĩra cukuru wa Shimorate wa Mombasa harĩa ndĩragĩire April ya 83 points. Nĩguo rĩu Equity marokire maranjoya. Ndirarĩ ũmwe wa arĩa maragĩaga scholarship no maranjoire ta top county student. Ndĩrenda kũmacokeria ngatho mũno tondũ wa kanya gaka karĩa matũheire na ũrĩa maratũbundithia maũndũ ma ũtongoria na nĩnjũĩ maũndũ maya nĩ magũtũteithia hau mbere. Ndĩrathomagĩra cukuru wa Alliance Girls kũrĩa ndĩragĩire grade ya A ya 84. Ndĩracokeria ngatho Equity gũtũhe kanya ka gũthomithio maũndũ ma ũtongoria na maũndũ ma mũtũrĩre. Mũbango ũyũ wa bengi ya Equity arĩ kĩonereria gĩa kwĩhotora gwa bengi ĩno kũrĩmĩra mbeũ ya ũtongoria atongoria-inĩ a rũciũ.
kwirungiriria mitugo kugia na wihokeku ona nyingi kurugamana mana kihoto ni mamwe ma maria arutwo aya makiria ma 700 makoretwo magifundithio na marathi na mbere na gufundithio riri marahariririo kuingira mawira-ini matiganite ona nyingi guthie gikiro kiu kingi kia mathomo ma ngathi ya iguru. Ngiribotera Inoro TV de kaunti-ini ya Nairobi, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thengiũ mũno Wangari Maria wa Muigana ũikaire handũ hega mũno. Mũmbunge wa Kitutu Chache ya Mũhuro Anthony Kibagendi nĩ ahamũrithĩtio mbunge ya bũrũri thutha wa kũrĩkana nĩ atuhũkirwo arĩ ceceni-inĩ ya Citizen TV akiuga mbunge ya bũrũri nĩ yagĩirwo kĩene na ĩhana ta ĩtahĩtwo nĩ thirikari nene maũndũ-inĩ mayo. Watho ũyũ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ speaker wa bunge Moses Wetang'ula athanĩte Kibagendi agirio gũkuhĩrĩria bunge wabici yake ona kana gũikara cikaro-inĩ cia kamĩtĩ cia bunge o nginya rĩrĩa akandĩkĩra karani wa bunge marũa ma gũcũnga mũhera. Wetang'ula aririkanĩtie ambunge kunĩra kanua ithege hĩndĩ ĩrĩa mekwaria marĩ nyũmba-inĩ cia mohoro kana mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ na makĩria hĩndĩ ĩrĩa mekũruta mawoni ma kwagithia gĩtĩo bunge amu mũingĩ ũrĩa wamathurire ũkoragwo wĩ gũtũ. This lady that has strategically refused to come to the studio, Honorable Gladys Boss-Sholei, yes, who together with the speaker, listen to me, look here, who together with the speaker have handed over parliament to become an appendage of State House. These people, when this gentleman comes here to say Honorable Mbui should come up with a motion to debate, he is the person who knows what they do in parliament. These are the people who get bribed by this system to help this government get away with everything. So for you as a member of this house, first to say the house has been auctioned, then you have no business to sit in an auctioned house. So what, and this is not a matter I'm going to invite the member to explain himself, because I saw and heard with my own eyes and ears. So Honorable Kibagendi, you will be excluded from the sitting of this house until you bring a properly worded apology, not to me. I'm used to being insulted, to the house. Muriega ithuota top kia ni turamucokeria ngatho nundu wa gutwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu turamwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tukamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Andu makiria miaka 35 guthira ku iguru no mari ti uthaka uria wa guciarwo naguo tumaga moneke mahana uria mahana ni artwork ni gwacuhio angikorwo we hakanirio gitwika mweru wakura uracogia ukariga ni wega muno kwitikira uguo uhana na maundu maria mothe uri namo umayukie na we nieni ni uyu and this is my identity. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingĩciara ona ihenya. Nyahururu twina broti cia thogora wa 250,000, deposit ni 50,000, nayo balance urihe na mĩeri 6 na ni hamwe na marĩhi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ng'ondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahiũ, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshare Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment.
gikorwa turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igitigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thank you nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie thabarira-ini ya Wathire Ku na Inoro TV. Riri thirikari nene ithiete na mbere kwihotora wakini wa iharo ngurani. Kaunti ya Kiambu ni imwe ya kaunti iria ikuguneka hanene na iharo ici. Mwandiki munene wa mathako Elijah Mwangi akiuga mihango ya waki iharo-ini cia Kirigiti na Karatu ikiria kurekerera niguo ikorwo ikiguna irabu na athaki mena iyo. Ambayo imeanzishwa na saa hizi inaendelea, hata kama tuko na tatizo kidogo na contractor ambayo anatupeleka kotini. Of course tuna mazungumzo, aweze kuwithdraw case, atupatie stadium tuweze kuimalizia. Tuko na stadium ile ya Karatu ambayo iko Gatundu ambayo tumemaliza. Tuko na tatizo kidogo sababu power haijakuwa connected. Hapa Kimuchu tuko na Sports Academy ambayo inaendelea pale Kajeru Kabete constituency. Tuko na Sports Academy na tena kuna Sports Academy ambayo inaanzia pale Kikuyu constituency. Kirafu gia Tusker ligi nene ya Furori Kenya Premier League nikihamurithitie coach Charles Okere na ithenya ria keri kaiyukio ni Mufaraja Julian Met na uria guteithiririo ni coach Anthony Kimani. Gufutwo kwa Okere gutindikiririo muno makiria ni kuhotwo gwake ngucanio ya wikendi thiru kuria anurirwo na bao 3-1 ni Mathare United muthe wa Jumamothi na komatiga mari akenda ligi-ini moganitio point 28 tu 15 thutha wa atongoria ligi na Gor Mahia. Charles Okere atonyire Rwaraka mwaka wa 2018 agiteithiriria coach wa ihinda riu Robert Matano na kuria marutire wira mwega na Tusker makiyukia gikombe kia ligi maita omeri. Ni wega muno muroreri witu thiini wa guku bururi-ini ona ja bururi-ini wikarania na ithio kwa hinda ria ndagika 45 ihinda riria tuma na mohoro maya ma Inoro hwaini. Thutha wa ithaa rimwe na ndagika 15 ni tukuhunduka twina Liz Wangari uyu murona akiaria na moko ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa 3 na ni tugukorwo na mugeni tugucera Kanyanya-ini Kangema kaunti-ini ya Murang'a tucemania na mutongoria wa Grace Duta City. Ugwa Kanyanya-ini umuthi tukorwo twe kwanyu hindi ya mohoro ma Inoro thaa 3 nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguko Komagoa.